Kwambĩrĩria Jumamothi tarĩki 5, President William Ruto egũkorwo icera-inĩ rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩa rĩkahũrĩrwo cabitũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa karugũria tabarĩra ya maĩ hamwe na thoko. The President will kick off the tour in Githurai, Kiambu County, where he'll commission the Githurai water supply project. Also on Saturday, President Ruto will commission the redevelopment of Githurai market. Kuma Githurai, President aratanywo kũhĩtũkĩra Keno kaunti-inĩ ya Murang'a erekeire kũrugũria tabarĩra ya maĩ Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. The head of state will commission the Kagio water supply project in Kagio town, Kirinyaga county. He will also commission the upgrade of the 42.5 kilometer Marua kwa Wambui road. Mũthenya wa Kiumia, President agatongoria mahoya ma hamwe ma gũcokia ngatho thingira-inĩ wa Iragisagana na thutha ũcio agĩa na gĩikaro na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Mũthenya wa Jumatatu mĩhang'o ya President ĩgakorwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aratanywo kũrugũria tabarĩra ngũrani icigo-inĩ cia Mũkũrwa-inĩ, Othaya, Nyĩrĩ Town, Tetu o hamwe na Mathira. The head of state will officially launch the upgrading to bitumen standards and maintenance of the 45 kilometer Ichamara-Kariti road in Mũkũrwa-inĩ, Nyeri County. Also on Monday in Tetu sub-county, President Ruto will commission the Kaigonji water project and thereafter commission the Othaya water project. The President will also open the Nyeri stage and bus park, expected to ease congestion at the terminus. Matũra-inĩ maabitha a thirikari o hamwe na atongoria a gũkũ Nyĩrĩ marĩ na mĩhang'o kĩondoritha nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ maharĩrĩku mbere ya icera rĩa President. He mũrandi wĩtagwo Sagana Water Restoration Project wekĩrĩtwo 1.2 billion cikĩeherio mbeca icio nĩtũracicokirie. President nĩ egũkorwo akĩ-address ũhoro wa maĩ macio na maũndũ mangĩ maingĩ mokũria. Tũramenya thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩa mũnene wa bũrũri bataraitha ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrehwo rĩu kana nĩ gũkorwo kwĩna devolution ya bataraitha nĩgetha ĩtwarwo kũrĩa macinani nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩteithĩka. Nĩ tũrarora pia ũhoro wĩgiĩ project cia maĩ, ũhoro wa kwambĩrĩria damu nene cia maĩ ta ithuĩ gũkũ Mũkũrwa-inĩ na Othaya. Nĩ tũrarora ũhoro wa Gura Dam. Ndĩna mani abangĩte mĩcemanio ya atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ na nginya arĩa matarĩ itĩ-inĩ nĩgetha kwarĩrĩria ũhoro wa kahũa, kwarĩrĩria ũhoro wa majani, kwarĩrĩria ũhoro wa iria, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo matũhutĩtie mũno, na ũhoro wa itũngũrũ tondũ gwitũ Kieni of course nĩ gũkoretwo kwĩna challenge ya itũngũrũ na maũndũ macio mangĩ. Koguo ndĩreciria nĩ icera rĩgũkorwo rĩ rĩega. Nĩ tũgakorwo tũkĩũria President etĩkĩre kwĩra waziri ake mathondeke regulations iria ciagĩrĩire nĩgetha mbirũ tũkĩrĩkia kũmĩhĩtũkia ũguo bei ya kahũa ĩkorwo ĩkĩhaica, bei ya macani ĩkorwo ĩkĩhaica. Mũtĩ wa kerĩ nĩ tũgakorwo tũkĩra President cartel iria itũrĩte nyitĩte arĩmi mĩgwate nĩ tũgakorwo tũkĩmwĩra cartel icio ciambe cibunjwo. Jumaine, President akambĩrĩria mũthenya wake na mũcemanio wa ndudu ya maminista thingira-inĩ mũnini wa Iragisagana na thutha ũcio erekere kũrugũria kĩganda kĩa UKCC mwena wa Kĩganjo gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Naguo Jumatano, President akambĩrĩria kũhingũra thibitarĩ wa Narumoru atanacoka kwerekera Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa karugũria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. He will then witness the groundbreaking of Gishugu Affordable Housing Program in Kirinyaga County. The head of state will then thereafter witness the groundbreaking of another affordable housing project in Thika, Kiambu County. Karibu sana President, na turuga mwatwakĩra nyũmba icu andũ magwĩkara ũmenya andũ makenya matĩna kanyamũ nĩ ndera rigathĩ na kamauga Mũrango na women aba no mũkũndindĩkĩra KMTC bau Kianyaga. President angĩũka ona Kemurioni abota kũmĩrĩkia nĩgetha anakĩte makorwo makĩgĩa mawĩra na makorwo aikaria mwena ũyũ wa kĩrĩa wa Mwea na Kirinyaga in general makorwo makĩthondekerwo thĩinĩ wa thibitarĩ iria cigakwo thĩinĩ wa Kemuri. Na makorwo gũkũ nginya muthenya wa Wednesday next week na mokite Kirinyaga county ni it's one of the counties iria manyitĩrĩire hindi ya gĩthurano na getha ma launch projects hamwe na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere. President no aratanywo gũthiĩ akĩaranagĩria na mũingĩ matũra-inĩ marĩa agakorwo akĩhĩtũkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.